Unaonekana kama wewe si mwanaume. Mara uko nduri pesa it becomes a problem. Waikara kuria. Uga nike nduri bia. Yes. Ni ukwirwo uinainie mutwe na mundu oke haku yathikiririe. Yes. Nigetha igwe kana ne kuigwa kurukuru. Thino wake wa mutwe. Wa your head. Yes. Nigetha kwire I think that you are not the man that I married. Yes. Yes. Na unamwangalia hivi na unamwambia I think you are not the lady that I married. Nakazaitani akanyita gacui. Atikora wadoge. Atikora wadoge. Akora ogiara firingi na kiria. Ogara firingi na vendera. Rice man. Ndo atikagita mundu guthi offside. Ahora gagite manuo. Ona gagite manuo. Na ende ona nduma na oru. Acha. No uri tu mundu aharaga ogeka atia. Ogekirira. Tondu we have some people who think that ndwaguo gukorwo tari bia nao matire. Ati ndubataire gwitio. Acha. Uri kuria ndu metikitie ati ndwaguo kwaga bia. No matire. Yes. And they believe that. They believe that. Yes. Ati we wikata. Ndwaguo gwika atia? Kwaga bia. No ngiaga bia it is either you are lying. Yes. No. Matire. Then you wonder. Why do you think that I should have money and you don't have? Yes. Always. Yes, they think that. And they get angry. Yes. Wamera duri. It is either those that you are married to. Yes. Your children. Yes. Or your relatives. Yes. And even friends. Yeah, there are also some friends. Especially the concubines. Especially the concubines. Not always. The friends are not always, but unless they are concubines. Do you need to concubines in there? They get to a hotel kigo kiu. They get it. They don't go. Unless in those, the Korean do they basically believe ati ona wikarite hau na nduri kundu thire. Nduma arite. Asa. We budua mahiga. Nduri handu umagarite. Atinda hau. Ndwiteirwo wira. Ni wira urathirire. Na nduneterwo wira. Wira ndumirite. And there is somebody who is there next to you. Yes. Thinking that you should not lack money. What type of a person is that? Yes. Wakiroke uri. We wagita niki? Na niguo njuragia. Kore cia aikono wanjitie ndakwira ndiriri. In fact ona ndirakirite ngona kurigana na uria tuthiite ria rume mekwenda meyumirie. Maigageri maundu mothe ni ndari. Ni. Yes, ginya mucie. Ni. Akorwo ni ndari. Ndu batige gwitira ari angi. Toka ni arira. Ni ndari. We'll do it throughout in the next men's conference. Yes. Biro ya mai ni oka. Ndari. Kariwe muthuri uretha baga wika. Kala wakuiza muligo cio ndu wa gwika atia. Urakwa ndu wa gwika atia. School fees ni oka. Ndari. Ni 17,000. Ndari. Yes. Tukana inyanya na matano. Hathiri undu ungi. Yes, inyanya na matano ciaku cieko. Na tamaka maica mangi hutha muno. Ni uri arume amwe metuaga nya ciega. Tari kwe bia ciao mathondekaga. Ciega nya ciega. Ndu ana mutumia aku ne ukurira kiria. Akwira ati ware mo ni kuria kwa athuri angi nie njui mekuriha. Ni tondu kwinya ciega ingikoragwo na guku nja. Ko itikoragwo kuo. Tongiuga ni ndari na ekaruga bongo. Ingikoragwo i ndari na ni ndari. Riu tena ni nya ciega icio. Nya ciega ikoragwo guku. Imundu tamenya ni mundu cia muthemba uriku. Yeah. Very poor in the action. Yes. Very poor. Tondu riu ri ta imagine atiriri. We wi gwaku. Ndwithambaga wi wika. Nduriaga kuu wi wika. Nduri wakoma nyumba wi wika. Nduri wakiroga kia girovu imwe tu. Ati ya hari uri. Ati gukungi ome ndumaini. Ati me ndumaini. Nduri weka uguo. Nigetha hurirwo thimu kuru ati tokeni ni yathira. No, they are enjoying the services of that house more than you do. Yes. Tondu na maita maria maingi ni rio tari ku. Exactly. Yes. Taruge ni makitie thitima na nduri kuo. Ndire kuo. Na thitima cioni. Mai ni marahuthira. Gwithamba na guthambia indo ku. Na nduri kuo. Ndire kuo. Nditiguo. Wainuka ndugutinda ugithamba. Aca. Wagithamba ki? Ni gukoma. Na githĩ to gukoma. Withambe na no ko ringi ona mundu ethambaga rita riri. Rimwe. Oigua ni methao na maita macio. Matatu hari muthenya. Biro ya mai oka ri. Kerwo
ona bila maike ndwe hebiro ciga ko hari aja geti-ini mera mwanake wa wira atiriri uyo baba Amos akikuja umpatie we ndangimioya maica mangĩgĩa cama reke ngwĩre mũno gũtirĩ mũndũ tangĩriragĩria kĩhiko mangĩgĩa cama ũngĩrukaga forward rũciũ rũgakĩerĩ no rĩu atumia nao marĩ kaũndũ kau gakĩrĩa thireti ĩyo ndũĩti arĩa hika nĩo kang'ong'o oiga tu na no kũrie tĩrĩ atũra bibi bibi ndege ciana nacio rĩ agũria atĩrĩrĩ ciana nacio rĩ ciana nacio ikoragwo ng'ong'o mũtumia bibi ndege yes tondũ dadi tunataka baba tulete tawĩrĩa ngĩonire mũndũ ta Cega wa Kanji nĩ arainama na mũndũ ũcio nĩ wa rika ritũ na ndĩrarora ndona mũndũ ũcio ti wa rika ritũ gathuri kau nĩ gakũrũ we Cega wa Kanji ti gakũrũ mũno rĩu nĩ rika rĩa Maina Baba we nawe nĩkĩ nĩ atĩ andũ me 70 we nawe wambie gwetia kũrũ mũno nĩkĩ ĩrĩ atĩa we mũndũ ũyũ ngĩo tũrorete we nĩ wanga mbere ĩndĩ rĩo kijana ni bado ni chali ĩrĩ atĩa ndĩramenya ũyũ nĩ mĩrigo andũ me mũng'ong'o wake rĩ ũkĩinama atĩa nĩ ũrahandĩte nĩ kaciamuaga kanĩkĩ nĩ kũigĩrĩrwo mĩrigo nĩ kaciamua we tũkugĩte ũmũthĩ nĩ rwĩmbo tu 5-4 kwa kweli leo ni Friday. Atupeleka na mtaratara. The 29th of November. Yes. Anacheza ni kama mjamaa kona pesa kwa mfuko. Amelipwa 29th. Kona pesa si lazima ikuwa amelipwa. Yeah, this guy is a farmer. Yes. Yes, nani ajiriza niendagia thumu wa nguruwe. Yes, mudu kwa wena vatana thumu wa nguruwe. Walirie J. No walirie J. Aona akira uwa muthoni. Mudu ina tunyamu twake. Muthoni umite kairo kana ino besoka kana udike bana mwadia. Majitera mudu wa thumu wa nguruwe. Mwadia thumu wa nguruwe. Arenda. Ado melanya mujajiri man. Ado forex. Ado forex. Yes, azio. Ado forex. Tola giza gari sia rings. Na carding. Yes. You can know carding. Na forex. Forex demi we carding ino itoi. Menya. Forex de. Ochoka kuigwa muthoni gukwa akatinda akiriro karigagwo niki. Boyfriend yake oragirwo gitengera. They are scammers and thieves. Young men who have decided that we are not going to work. Regular Interpol. Yeah, we are going to scam. They have eaten a lot of money. Of course. Yes, in the scam. Maya ndio makahenia mugatana tura magotini. Na mundu cio thirikari igetikirwo kumuhe wira ni makagai. Yes. Riko mundu agukorwo kumuria thiri ebuta he oro cio. Ati ukiyuo ne anake. Mongire makejira mena gatawa ke hoi. Mundu jira kaheo wira. Na gatawa ke ho ekira bia-ini. Ndakaheo wira. Bia-ini fake gatika njega. Ndakaheo wira. I'm telling you. It happens. Na tariu ndiracokire kuona by the way no wega rucio mundu no akue spouse. Kuria kire. Wima Fest. Wima Fest. Hara ashaki. Wenta wa rucio. You come with your spouse. Ndoyo na ngwirito wakaredia kunjirite ngwire ati ndone ari ngwire ndugagithie na nyina mbururi ni mugathi wikarania nake mwe ndatigania na mitoreni moyo horo he wakari ndi uhoro umwire atiriri nie nake nitathi naki ona guikarania Tutigikarania. Ona kawaki kare kwira muthoni. Maguta makuru matakeinaga rwimbo. Ora yangi brand. Kama yangi brand we nae. Atia.
Akonjerete ngwĩre ũrĩa ningĩ wacoka ũga ningĩ nĩwagaruka reke ngiugĩre mĩtambo-inĩ nĩgetha rĩrĩ ndacoka ndangira ndona atĩ rĩngĩ na rĩngĩ nĩ mũikaraga na mũtumia waku mũtarĩ mwathiĩ ndaci mũtarĩ mwaumĩra handũ mũngĩnyitana mwĩke atĩ mũrũgame mũine hamwe na mũkahĩtania no mũhĩtanĩrie dance floor. Yes. No mũhĩtanĩrie dance floor. Tondũ rĩu rĩ na rĩu kũrĩa gwitũ gathoreki-rĩ nyĩmbo tũinaga tũkaya moko tũgeka ũũ wanyita tũgeka ũũ na nĩũronaga we maku magĩthiĩ na gũkũ-rĩ ma mũtumia namo maroka ũkarigwo atĩrĩrĩ nĩkĩĩ kĩratũma moko wanyu mũhĩngĩcanie rĩu ũkamba kũrũgama nĩgetha mwĩke atĩa mũtwarane mwena ũmwe mwena ũmwe. It's the same thing when most of us by the way nĩ ũndũ wa gũgĩkorwo atĩ rĩngĩ na rĩngĩ ndũgĩkoretwo nake somewhere you might end up gwĩconorithia embarrassing yourself. Ũkona ikinya rĩrĩa mwathiĩ dance floor mwambĩrĩrie gũkinya we ndaragwa na beat kana we mũthee ndũragwa na beat kana athiĩ kũu tondũ wa gwĩcemania cio kĩrĩa-inĩ ciĩtagwo atĩa magongona-inĩ ma matumia ndĩ magongona matumia namo makoragwo me mangĩ mahiũ takĩ mwathiĩ nake mwaikara mwaumĩra harĩa tondũ Samido nĩ aringithia rũrũ akĩrĩa mwecire mwĩke atĩa mũkĩre kana Tony Young mũkĩre mũrĩ o nake akaruta mastairo wena ũkarigagwo amenyeire fine ĩyo stairo kuma rĩrĩa wamenyire na rĩrĩa mwathiĩ mũgĩcoka thĩ ũkamwĩra tereke thiĩ bata njũke agĩkũhũrĩra wĩ mbĩrĩngĩti-inĩ niĩ nyonire ũrĩa ũraina ndakĩona nĩ andũ ũrenda kũ-impress kũu-ĩ nĩ andũ angĩ kwĩna andũ kwendaga kũ-impress kĩu ndakĩona niĩ ngĩinũkĩre mbirũ eka atĩ acio ũraina arĩa makuonetie makinya macio matikĩrĩhe ũkaigua tururu akarenga thimũ agoka rũciinĩ agoka ũgĩkĩa what do you do? Mũtigire tondũ mũtigire ndingĩkĩinũkire no tukũ na ningĩ ingĩinũkire nakĩ na nginya tegithi gũtiuma ngeririe kũ-request gũtire agoka thaa igĩrĩ rũcinĩ baraingĩra karũnje kidogo na macho imenyanya macho ni mekundu kama kakarako sema ya anataka kulala tu ndenda gũkoma ndenda tara ni mũtigire thaa mũgwanja we ainũka maru maragũthanire maita merĩ ũguo mwĩ wima fest ainũka karũgate hena arũme arenda kũ-impress kũu tondũ nake reke ngwĩre kana gũgũconorithia we ona rĩrĩa twakire ũrĩ o kũu kũgũrũ kũmwe na thutha ũraura igũrũ ndũ ũyũ ũkerorera nĩ wega kwĩroragĩra ũkamenya ũrĩa akoretwo akĩ-practice kibao ya mende kuma ndereba kuma makanga kibao ya mende akoretwo akĩ-practice rwĩmbo rũu and then it happens that you are on the dance floor with her. Yes, and the song plays. Yes. Ukona ni ma uguo gathiũrũrũka ũguo akoya kagũrũ kamwe gakaringithia ũguo na we ndũĩ ũyũ kũina mũgĩthiĩ gũikara ndathiĩ kĩora nĩ ndĩroka ũkahũra ngari mwaki ũgathiĩ ũkamũtiga akarigwo nĩ kĩ ithaa rĩmwe na nuthu ndũracoka akũhũrĩra mũciĩ